Wacheke. How are you? I'm very fine. Muliokuwa wega. Tuliokuwa wega. Murathoma. Wega muno. Okay. Ona ni ndakena muno niwe guka. Actually ona ni kirathi nguthiaga to twina subject ya githungu. Na ni ndakena niwe guka. Koguo kiria ngwika ri. Ona ndikwamba gugithi kirathi. Nyambe njite Wacheke nigetha tumenye. Ndi ukiendaga kwamba gukwira uria ngwendaga ni undu wake. Riu ri. Arigathi ni riu Wacheke ni ndimenyaga thina wake ukoragwo uri uriku. Riu ri ni ukiwe anyitagwo marks gutari. Riu oka tari hari muthenya arokite na 15% mathabu. Anga ingera ri anga na 0.8% anga ndui. Riu ni undu ucio riu ngarigwa atina. Riu nona mwalimu me mwaka wa muico ri. Ndi horo ucio ndona ni uguthii uru. Ona nikio gitumi kiria kiratumaga ngwethe. Tondu ni ngereti ku observe mwana uyu. Ndirarigwo niki. Ndikurigwo muno. Mwana reke uira wa mwalimu reke ngwire. Ciana icio ri ukiri wa maingata cukuru. Mati maingato. Ni manine. Hafithi ri. Kuri hari. Uri namba, uri excellent. Ni ciana icio gutiri kindu itonaga ni. Ona ndio murimi munini gutiri kindu itamaheaga. Ni kyo ninge wendo kyo ngituraga ndio nyiki. Na ciana icio ni ma. Riu we niwe gukubithi ndiraruta ciana cigana? Igiri. Ewe na njoki. Riu ri gagikwira atiriri nie ma ne thumburitwo ni mwana ucio biu riu ri ona tikaba ukimwire oke atwire thina wake ni uri no ingiciria atiriri mbere ugu tumwethere counselor goko gwitu ni kuri nturi na mwalimu counselor ni turaikarite this staff room turona ni wega tumwitire aririo niwe tondu mwana uyu comparing na sister yake ri ni sister yake ndari na thina she is the only one in the whole class uratugia reke jethe murutwo mwe Irene come and call Wacheke for us, harakisha. Teki okay. Tuone kani akuhota ku express kuri ithui. Higa thina kaya aragerera. Kabogo tondu kapatu tumenye ni thina ni uri kuri uri. Korauga ndiragwitagira ki? Mieri igana. Mieri eri. Korauga ndiragwitagira ki? Ithe twi mwana ucio ni turigitwo ni ki muno. Ikara gwithikirite kirathi o gwithikira. Na kure kiharo uramukora ithikirite. Riu ni ki kiu? Ni ndiramenya mwana ucio ri tatigoke tuone kana akuhota gukiaria hari ithui Wacheke hi mami muciari waku ni ukai ndiramutumanire oke to ni ndirenda twaranirie nie nawe nake nigetha mathina maria uragerera to ndirona hari mathina marakugia ri we express hari we Wacheke riu ri umenye riu kithe nduramenya performance yaku itiukaga wega riu ri twendo twire atiri thina waku ni uriku na we yarie gutire ende mwega urakiriine ukiongo nduri na thina we naguo nituraguona kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworie tene ndutemanie uge ni ndwira kugia kiongo ni ndio mwega wakeigwa mwalimu Wacheke tiga ucoki ugura coki ni ngire mwega mwalimu riu njuge atia wi mwega biu na tutigetie mieri eri twike kigeranio nyina Wacheke ngoretwo na mathina ndimukoraga komete kuria kiharo ari wiki nginya kirathio not concentrating nikio ne ngari riko gutokoragwo gitwara ka ukoragwo gikate mami guo erutanirie kwirutanirie guoko kumwe na we ndukwenda gutho ni uramenya kwina ciana nyingi muno guko itareirwo bithi Wacheke mwire oguo niki kiuru we kuri kindu wagaga mafuku ne nguraga no tige kwinyita mahindi ikara ta murutwo respect mwalimu waku no he muciari waku gitio kana kayariki ugu ni akwaragiria ginya muci ni gwika kigeranio na budi ucio wa ndamuri ate ni mwalimu ni uhoro wa guthi gwethaga kothi itaretheka ni hauca ni ngwendaga uguo mwalimu koguo mwire akwire maundu mare gwika ate no Wacheke akoti uguo ri riu ri au reka njuge ni ndaigua nginoga ndukanoge murekerie tuwe tondu waigua tugairio mieri eri tu ariki kigeranio ri agerio kigerio wauma na guku njari ndoi muguikara na mamigo ni ukundiga wa cukuru kogo you must follow the instructions from the teacher no igua no tige uhoro ucio wa karunga biu kau tiga nigetha tuhote gutwarana riu Wacheke tukona na hwaini riu mwalimu ri tatu ndukuthia kirathi ri we ni reke ithi muthomage thengio muno ni ndakena ni wega muno ni guka riu Wacheke nawe ri ndeto icio ciaku ri
Mwathani, kĩgeranio no kĩrathiĩ na mbere. Na niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũhĩtũka. Tondũ ndaga kũhĩtũka, mami aranjĩrire ndangĩndwara college. Atĩ ndĩhũragĩra atumia ene cia kĩrĩa ndiũĩ nabi ciao. Mwathani ma ndingĩhota. Kino nginya hĩtũke. Wacheke, nini mbaya? Benson decidire. Wacheke.
Wacheke. Como tuone woete mbeca haha? Mbeca njigire haha. Tokai. Mbeca irĩkũ icio? Harĩ mbeca ngũigĩte haha ciringi 1000. Ndiũĩ. Cheke mami. Nduga atĩrĩrĩ, haha harĩ 1000 yuma ho. Na ngũigĩte haha kĩroko. Nĩ ndiuma gũkũ. Noma nja. 1000 ĩyo ndeheirwo nĩ nyina kũi. Ara ndiramũhete. Ndoka ndamĩiga haha. No oire. Nĩ njũĩ niĩ ndingĩgia. Na ndingĩrĩte gũkũ. Nyũmba ĩno kaĩ tũrĩ andũ igana tondũ rĩmwe njigua mũkĩaria ũhoro wa tetinie mũkamakia. Niĩ nĩ ndeiya mbeca. Wauga ndũĩ na ndoĩ na gũkũ ũtingĩrĩte mũndũ rĩ no ũngĩ ũgĩkorwo woire. Nĩ ndiũĩ tondũ niĩ ndiuma gũkũ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũhoro waku atĩ gũtirĩ rĩ, mbeca icio no nginya icoke hau. We kũrĩ mbeca woete hau. Ona ndingĩrĩte gũkũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Wacheke. Ndũĩ we nyonaga ta ũrĩ mũici ta wĩire nginya ũrĩ onda. Mbeca icio no ko nĩwe woete. Wacheke. Nĩwe woya mbeca icio irĩ hau. Mami ti niĩ. Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Mbeca icio ndĩracienda hau. Thutha wa mathaa matanyihĩria matatũ. Wegatuka mbeca icio ndĩracienda. No ngĩkorwo wĩiyĩte mbeca tiga we. Kĩ mami nĩ ndioete mbeca. Mami nĩ ndioete mbeca. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Mbeca icio ndĩracienda hau. Ndiũka nĩ ũraigua. We no we no Endo gũthambagia gũkũ. Niĩ ndingĩrĩte gũkũ. Kĩ tũigua nĩ ũkũthambagia gũkũ. Ũkũhura gũkũ na wage kũmenya. Ti niĩ ndingĩrĩte gũkũ ma. Haya. Niĩ na ndikũhurĩte. Ona niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ Wacheke. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ. Ndiathaka nawe. Mbeca icio nĩ ndĩracienda haha. Umesikia? Kĩrĩu mami ndĩruta mbeca kũ. Ndakwĩra nĩ mbeca ndĩracienda haha. Ni kitango kĩanyu nĩ ndikwenda. Mũtĩ ona ndĩrarĩ habithi na thĩna. Ũcoke ũtuĩka atĩ mbeca itikũrũgama haha. Hasa ciaku rĩu kwanza ciaku no kũheana gacukuru tũ. Wacheke. Wacheke. Ndũkũnjĩrĩka. Wacheke. Kangwĩte watungu. Rĩu nĩ mbeca ingĩ ngũta mũhuko ndware gĩkundi-inĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ mbeca nĩndariganĩrwo nĩcio. Sahau forget. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndakwĩra ndĩrenda mbeca icio. Ndĩrenda mbeca icio. Na ndakwĩra mbeca icio ndũkaingĩre nyũmba ĩno. Ngĩti ĩyo ndũkaingĩre mbeca icio na mbeca. Ngiringi mahua. Wathake ciare ngiri na mahua. Ndĩraruta mbeca kũ na nawe nĩ ũtire. Kanua kau ũracoka cokeri haha. Tathi wethe mbeca icio. Na nĩ ũgũikiria mũrango Wacheke. Ndauga mbeca icio ũke nacio. Ũke na ciringi 2500 ona ti ngiri. Gĩko kĩa mũndũ. Ndaiyaga. No ngumu agũragĩra andũ. Ate? Kĩrathi. Ngumu. Ndaikaraga ũguo. Koguo oire mbeca icio akagũrĩra aratake ngumu. Aya. Nake nĩ kũnjĩtĩkia nĩ kũmenya na Gĩkũyũ. Hore ũguo mũcere ũtanahwa maĩ. Ũcio kũnina. Kitando kana nĩ athire. Athiũrore. Niĩ ndere mũici. Thũkũmage mũici arĩ mũgongo akĩnjiaga. Nĩ kũiganwo nĩ icio. Nĩ athire. Nĩ athire. Nĩ akĩroka gate. Aya. Rĩu gwĩka ũguo mami ũikare gũkũ. Niĩ na niĩ thiĩ ngakĩhange. Rĩu rĩ. Ndũgĩthondeka gũkũ. Na gũkũ nĩ ngũthondeka. Na ũkĩmenye na ndũgakĩhũtie. Atina tũmatumbĩ hau. No ũrĩage. No ũrĩga ngima na tũmatumbĩ. Sawa. Njũĩ nĩ twendete. Aya, ikaria kũu. Sawa. Nĩ ngũtaya. Ndakwĩra. Ngiri. No rĩu ndi. Mama gacoka thaa cigana. Nĩ ngũikara gũkũ peke yangu. Na mama ona ndokaga. Na ndadi ndoĩ atĩ mũndũ ndacokaga mũciĩ.
kutuku. Ni kwikaria. Ai, ke. Magiri cia mwagani. Ukigeithike. Kai. Wakigeithika ati boekete. Kiari kikiu. Ena kaundu ka kugia. Mundu akigeithika wakihana to akigeithika to boekete ati. Ai ni gitire na uru. Ikikiu. Ne ngikwira ndungihotana. Andu ni gucia maciaga kaundu. Ne ngikwira thina wakwa ndungindeithia. Muiretu ndidia kora ni kabarĩtie okorwo ni guteithia nguteithie Ndingatu mucini mami. kari kimorania Aja ni ndega mbeca ciake no na ni ndihutĩtie mbeca ciake. ai ke mamu wanyu ucio akoragwo hana ni wakuingatira ndu wa mbia keciri cigana icia akuingatira 1,000 riu ni atuma kiria akuingate kiotere na murata ringi ungiguteithia kana uthie kuri we akuhe 1,000 ringi no ucokie. Nuni ndi form 4 arata kuingime cukuru. Ya cukuru. Ndike guteithia. Okay. Ndona tari itherũ. Yo ati ndoke makio nĩ ngi. Haya. Muiretu. Ndoya mbia, ucoka kwanyu. Nitabia. Niki urenda mbiria gwika. Anyway. Tonane. No njoka mucie. Aigua. Ina kuna kuguthia. Ithiti kwanyuta guku. Tucoka na guku. Ko bara. Wana kwa matangeithia wega. Turigaine mia gwaku ndutie guka. Tutigicoke. Tuticoka. Gwenda gatwarie ciakwa wa njoki. Wa njoki uriku. Wa njoki wana mutongoria wa kanitha. One ucio. Ni wiguite mwana uyu wake witagwo Wacheke uria atecetwo. Ati agayukanirie ciana. Akigaukania ciana kana ona mwana ucio araraga kwa ngurwe. Ngai. Niki? Muiretu wakwa arakorire akima kwa ngurwe. Kaihurĩtwo kaihugĩte tari. O ta ngurwe icio. Tondu njoki Wacheke ndakondu ni kirimu. Wacheke ni muritu na niwe kinya ndathomaga. No njoki no otongoragia thukuru. Ninge njoki ndwe ni gathaka. Ni athi uti mwana wa ndana wa mugongo. Ninge arauga muiretu uyu gwitwo Wacheke ri. No watumia igato ni murume. Ya igatirwo ni kanua. Otire muthuri ungeikana na mutumia ta ucio. Ucio mutumia ri kungureke ngwira na ndagiagire kuigatwo. Tiga uguo. Turaugite tukamwaririe. Ndagitateka. Turumire. Ndakwira mwana uyu ni tari wathurire guciarwo ena wathe. Na ndakwira tiriri. Ucio tukwenda tumutware kwa children. Ukire mwana uthura guciarwo ekionje. Maguti mwana. Kata uyu na njoki uyu no haragane Wacheke uyu no okamunyitirira. Na ngimuona na nguo guku barabara watawice ni mundu wa bata muno. We urauga nguo icio cia ngombo eitambaya cia kanitha. Reke twike atiriri ura ndirona wega nitunyitane kana ni ari kana ni ekero kwenda ri hakia mwana no kinyerugame no kinyerugame ogwa children umenye thirikari riu ona ni heanite kigena gia ciana ici retarded haiya mwana wothe utarehota ni ararugamirwo na ni arathoma na mutumia ucio mani kindu gia tuhu mai ni kindu gia tuhu na umira kuri atumia etu amwe muno ona wake mwero guthinga ni ndakwirwo akiwe no akirathi murume ndahititie ni ndigera ginya kumwariria we rugamire ciana ciothe katife kogo rugamirie ciana ciothe ni ngwira jeni ni ndikahe akihia ona ndwatindo kiinuka ni tucoke ugu guki tondu riri ona ithuiri turi aciari na Ngai ni agatugia twa mwana muciarire tutingetekera oya akiritwo ni nguyirira agirire mwana mututu ndakarana ni wa kanitha tuguthi wacibuka na kwa children tuguthi wa children niko tuguthi tondu mutumia ucio ria nanite ri ekwenda thirikari mundu muritu no ngimuona agithi kanitha atiriuka nima maguta maya ni guthira marathira ma wona mathira ni akunjitiki ndajoe na gikuyu
Niki? Maguta meku? Mami nĩngũbangĩte raini alafu ndakinya hau kũgũra maguta ndabara mũhuko ndakora ndirĩ mbeca. Ate? Rĩu tũrĩ maguta? Na tũrĩ mbeca? Uka haha. Acha! Sibia safi! Sini bakana mere ate koma tanaku. Mami. Ai mami. Kutoka koma. Deli wanake. Tiga kurangnya ni. Toka nje. Toka nje. Kwenda kabisa. Nani kunywaga mukunywaga tondu riri ni mugucererwo. Sawa. Aya tutihoete. Tuhugithi. Na tũrĩithe na mwana ng'ombe no twĩke ũguo. To about receive from about the Christ our Lord. For those who don't have God, they must be them. And to be there, rĩu rĩ mũndũ arĩa hũne ũrĩa mamu ũrĩa hũne mũna mũndũ akinya kĩgeranio-inĩ rĩ ndio ũkamba ũkarora matangi kamba ũkathoma ciũria icio ciũria ciothe ũkamenya atĩ gĩkĩ nĩ kĩega gĩkĩ nĩ ngũhota gĩkĩ ndikũhota ũkambĩrĩria iria ũkũhota iria ũtarahota rĩ ũgacita kũthutha haraka nĩ ũkunda wa mama? Rĩu wa mama ũthiĩ ũrute wĩra biũ nawe ũgĩthiĩ o toro ĩ ĩti hĩndĩ wokĩra ũthiĩ ũthome ciũria wega nĩwanyita nĩ ũraigua ciũria ũkarora na ũkathoma na ũgacokera kana nĩ waigua no ũkĩũria ũhoro wa ng'ombe ũcokie ũhoro wa njogu rĩu nĩ ndũ ũrathekia to nĩ ũratheka nonsense ĩndũ cokagia kĩũria mũgarũ twendi ũkagĩra kũ oe rĩu nĩ ũigua mamu weta thiĩ ũrore ciũria nĩ njũĩ nĩ ũthomaga biũ ni we nĩ njũĩ university nĩ ngũka gũkũona ũkĩingĩrwo kĩ na ndĩramwĩra nĩ mũgwĩka atĩ nĩ waigua ũguo ndĩrauga ũrehe 20% haha ngunange nacio ũkang'ethie bau mam ikatiriri ai ruma kau na we hura hure tigana maitugu ĩ you look smart aya nĩ ũguo dail si wĩke wega mamu no ndĩrakũhoera Ngai ũtiguo thank you thi wega na no teng'ere tũkuona na hwaĩ-inĩ sawa I know you are aware that today we are doing the English paper, and I hope that you've done the final revision. I only have 5 minutes to issue the papers so that we start doing the exam. So this is the final paper, and I hope that
This time we are going to get is the paper takes only 2 hours and we can start now. Now, my dear students, time is so far. I hope that everyone has done what was expected. Everybody, hurry up. Hurry up. Hiyo bethe ndirigwira tito kathi kwa shushu. Ndirigwire. Ni mami sete shushu. Imagine yake igatona. Ruga wekani. Kwaje kwina kaushoro karia kakagatu fiu. Tikamisete. Woi god. Kora wathaka. Emo kimwa bebejwa. Kimwa bebejwa. Hau naho. Hewe. Hey. No kindo kiria thire kwa shushuma. Ndo. Munungo wa kiria wa ndogo. Ti munungo wa ndogo. Eni kitchen. Munungo. Ma ukiuma nja wandu ngenda kugeithia mundu. Ni spray mundu aiguaga kwĩigua. Ni kiria nyithuire. Ngai. Uthina kuu mugunda. Ngai. Ati kunyita icembe. Ni ndingihota. Utua kahua, macani hi. Ona kabathie ngore riwani. Na wera ucio ti mũru we. Ate ndo. Ti mũru ũguo ni uri mbeca. Ona kabathie nduka. Kire mbeca. No kwa ina mbeca ri. Na ciĩ na mbeca. We. Nĩraiguire ati Kaire nĩaragĩire kana. Eni. Mwana ũrarekirie 8 ndĩ mũthenya ũngĩ kĩgĩa mwana. Maheni. Ma? Ngai. Mundu mugima tani. Kathie basi kunywa cai. Kana ni ucuru? Okire kinyuagwo no tukanyua na gikorwo no maĩ ma mwana ri. Bora tu tukone. Ngai. No amakia. Alafu ri, waririkana nkora atire orĩrĩa tukathi akaheo mundu ngiri. Ogiri. Ngai. Ona kabathie umuthi ikare just 2 hours tondu wa ngiri imwe. Ne dakwe ona kwanza ndigathi gwa shushu. Tudogathi gwa shushu. Ne kwanza ndigathi gwa shushu gathi kuri yanko ahe ngiri yo ndimike muhuko. Ngiri etingĩũrĩra hau. Nĩ ũbangĩte nguo? Aca. Tuthiĩ tugabange we. No cakwa ndenda kũigua rũcukĩro kwa ati he kĩndũ ndiganĩirwo. Nĩ mende ethĩ na bagi ĩrĩa ya papo. Yakwa nĩ ya blue. No guo.
ta kũnyita ngũmenyitĩte. Tutirĩ na ũru. Mũrĩ akuo wega? Mũkũrũ nĩ arahonire? No nĩ arakĩnyua ndawa. Okay. Aithe tũrĩ wega tũtirĩ na ũru. We thiĩ na mbere na gũthambia indo. Aca nĩ maĩ ngũitaga. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ kiumire? Haiya, na nĩ ndatinda gũkũ nyũmba ona nĩ hĩndĩ niĩ ndokĩra ndaire nogete. Koguo na ndirĩ ndĩraigua radio kana na ndirĩ ndĩraigua ki. Haiya, ndigo kũmũhũrĩra njigue ũrĩa kana arĩ cukuru anjĩre kana nĩ egũthomera cio. We nĩ ũhũrire nĩ ũndũ wa Jimmy? Ma, Ngai, ndũgĩkenete mũno? Niĩ ona mũndũ ũramakia nĩ Wacheke. Ndĩkĩũĩ ũcio nĩ maitũ biũ. Ndiũĩ ũrĩa ngũmwĩka no ngũkiuga atĩrĩ. O ũrĩa gũgagĩthiĩ. Sawa. Nĩ karathira. No anga ndekĩra kirendeti ngũkũhũrĩra. Sawa. Okay. Njoki na Wacheke? Tokai. Haiya, atĩ kĩgeranio nĩ kĩraumire? Haiya. Atĩ nĩ kiumire kĩroko ona rĩu irĩ cukuru. Nĩ nyina Jimmy ũranjĩra. Ona aranjĩra Jimmy ahĩtũkire. Nĩ ahũrĩire mwarimũ wao. Ndimũhũrĩire. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩgeranio nĩ kiumire. Jimmy ahĩtũkĩte na iria ngananie. Ikara thĩ hau tũmenye haiya no atĩrĩrĩ. Ona ithuĩ no tũhũrĩre headmaster. Tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo kĩgeranio kĩrĩ macukuru rĩ, angĩenda gũtwĩra no atwĩre mũkĩrĩ na balance. Kanamba karĩa gakĩgeko. Arakaigire kũ? We nĩwe ndaheire karatathi kau. Ngai, ndwakaigire bagi-inĩ yaku? Ĩrĩkũ? Ngai, akaigire. Tatiga. Tatiga. No, kale hana. No. Taraingira biũ. Nĩ njega. Hello. Ata mwalimu. Nĩ nyina Njoki. Ndũĩ rĩu kĩgeranio gĩkagwo nĩ mũciari na mwarimũ na mũrutwo. Ona rĩu no makĩte kũmenya ona nĩ kĩgeranio to gĩako. Ũguo nĩ mũrageretie. Haiya, that is very good. Ona ithuĩ cukuru itũ ĩgĩe na igweta. Haiya, ona nĩ nyina mũtumia ũngĩ mwana wake arĩ cukuru ĩkoragwo na gũkũ rũgongo ekũnjĩra nĩ kiumire nĩ ahũrĩire mwarimũ ndakiuga ngũhũre no ko wĩna cio nawe.
Ate? Oi, maduka makie. No mundu uria ni uramakagia ri. No Wacheke. Tukenjetete gwaku maita kadhaa. Ate? Oh. Wacheke akagia Ate? Niĩ kaĩ ndingĩtĩkia nake Njoki C minus Ngai Ngai atĩrĩrĩ mwarimũ kana nĩ kũgarũranĩra ta thoma wega iratathi rĩu index itihanaine no kaĩ kũngĩkorwo kũrathire atĩa ũyũ akĩranyitaga o 80 na 90 ũguo nĩguo kũrĩ no kaĩ kĩu nĩ kĩriga mwarimũ nĩ wega haya rathimwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mama Icio ti ciakwa. Toko ni a confuse. Wĩna mama ici ikoragwo irĩ ciaku ite? Eni. Kaĩ ũrekire atĩa? Haiya. Mama, Wacheke. Nĩ wageria. Rĩu rĩ onawe rĩ kaĩ ũrakĩthire gwĩka atĩa? Korekire ũru kaĩ arĩ ũrathomire ũrĩa Wacheke arathomaga mbere. Aca. Toko ni icio ni ciake. Ni aheo max ciakwa. Ingĩkĩheo ciake atĩ na mwarimũ aranjĩra atĩrĩrĩ namba iria cia index mũheagwo rĩ ikoragwo irĩ ngũrani. Koguo ciake nĩ ciake. Ona mũtagĩikaranagia gĩtĩ kĩmwe. C minor. Auta. Wacheke. Ndorikena mũno rĩ. Awageria. Kaĩ wamena ũnĩ acokaga kwendwo